Mbĩtĩka cia Kangema irugũrĩirio iharo-inĩ cia Kĩhoya, Kanyanya-inĩ na Nyathirũ, timu 22 kuma wadi ciothe ithatũ cia Kangema igĩthima na hinya. Mbĩtĩka ici irugũrĩtio nĩ mũmbunge Peter Kĩhũngi na ikarũgamĩrĩrwo kĩmbeca nĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kĩa NGCDF. Muoroto wa mbĩtĩka ici nĩ gũkũrana taranda cia andũ ethĩ na makĩria kũmathara kumana na ciĩko iria citagĩrĩire. Nĩ tũkweheria ũhoro ũrĩa tũrahũrana naguo ta thirikari, ũhoro wa ũnyui wa njohi na ũhoro wa ngurubu itagĩrĩire. Athaki nĩ magathĩrĩirie mbĩtĩka ici makiuga maragaga gũthaka nĩ ũndũ wa kwaga nguo cia gũthiĩ kĩharo iria rĩu mahetwo. Ndĩrona twahota gũkũria taranda gũkũ Kangema. Ta thirikari tũtigĩrĩre nĩ twa survey iharo iria twĩ nacio, tũtigĩrĩre iharo icio twĩ nacio ciĩna maĩ na ciĩna indo ta cioro, na tũtigĩrĩre iharo icio nĩ twa upgrade. Maugĩte gũthũka kwa iharo nĩ ũmwe wa mĩhĩnga ĩrĩa magiragĩrĩria gũthaka rĩrĩa mangĩenda. Rĩu tũngĩenda fencing ya kĩharo ĩkĩrĩrwo mũno na tũthondekerwo iharo standard nĩ ũndũ wa gũthaka mũbira wega. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kangema kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.